Thutha wa riboti ya ica ikuhĩ kuonania gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ igana kĩa aikari a Kajiado gĩtirĩ na gĩthomo, gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa kĩrũmbũyanagia na kĩhoto na ũkũria wa atumia kĩrahinyĩrĩria atumia meyandĩkithie gĩthomo-inĩ kĩa ngumbarũ kũrĩa marathomithio kwĩyeherania na mbara cia kĩmũciĩ na kũũrio matware airĩtu ao thukuru. Forum for Women Development and Justice gũka kũndeithia nĩgetha tũhote gũthomithia atumia gũkũ mathainĩ arĩa magire nabathi ya gũthoma na magakorwo mahũrĩtwo mũno nĩ mila potovu ta FGM na tugacokia ngatho tondũ rĩu issues cia gender based violence nĩ cithiĩte thĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩmathomithia na tukahimiza tukamonia issues ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo fight for their rights. Arutani a mũbango ũyũ wa gĩthomo kĩa ngumbarũ nĩ makenereire kumĩra kwa atumia aingĩ arĩa amwe ao matigire thukuru thutha wa kuohanda na kũhikithio kĩa hinya marĩ anini, makiuga nĩ monete ũgarũrũku kuma gĩthomo gĩkĩ kĩanjie tondũ kũrerĩkana atĩ ũgimaria wa airĩtu nĩ ũnyihĩte na airĩtu aingĩ nĩ matwarĩtwo thukuru gũkĩringithanio na hau kabere. So if we have our mothers, our local persons understanding, reading documents from government, listening to news and being able to interpret, then it makes us happy that we have at least helped to enlighten communities. We just came to encourage them that if they can still continue to learn, continue to train themselves and even have this particular safe space for the women in the community, they can be able to support each other and have good learning outcomes for them, their households and their communities. Atumia arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ maugĩte nĩ mathomete ũreri mwega, maũndũ ma ũtheru, ihoto ciao na makamenya gũthoma na kuandĩka. Mimi nimejakanyanga darasa hata nikiingia hii masomo ndio sababu najua kuongea Kiswahili. Tumesaidika sana kwa usafi. Unajua kitambo tulikuwa tunajua ukiamka unanawa mikono, unanawa uso ya mtoto wako. Sasa yote tumejua. Na nimeona tangu tuanze kutumia yani kwanza hiyo masomo ya watu wazima, mambo ya FGM yani imeenda chini, imekuwa lowered. Gerifotera Inoro TV, Jetago Lucy wa Mushoki.